Gũkũ nĩ mũciĩ wa family ya Kimani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Wĩ haraihu no wĩcirie maũndũ marathiĩ na mbere o ũrĩa kwagĩrĩire. No watonya mũciĩ-inĩ ũyũ kĩeha gĩkirĩte ki. Nĩ mweri ũmwe na kiumia kĩmwe irĩkĩte kũhĩtũka kuma family ĩno yahurukia Grace Kimani wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũrĩa wanyitirwo nĩ ndwari ya hinahi na agĩkua. No ona mahũa ma kaburi gake matomĩte, itu rĩake nĩ rũgũmĩire mũciĩ thutha wa Peter Kimani, mũtumia wake Zipora Kimani na mũriũ wao ũrĩa mũkũrũ David Kimani gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kinungi barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Atatu aya makuiriire marĩ thabarĩ-inĩ ya mathiko kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ngari ĩrĩa makuĩte kũgũthana na ĩngĩ kĩongo gwa kĩongo. Twarĩtie na Wednesday makajani manathiĩ. No rĩu mathi makinya njĩra-inĩ magĩrĩ accident Kinungi-rĩ, Evans nĩ wahũrire thimũ. Ũndũ ũrĩa ũraiga family ĩno na kĩgirĩko kĩingĩ kĩa ngoro nĩ kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa family ĩno watigwo na thengia gũkorwo na kĩoneki kĩnene kuona atĩ marambĩtie mwaka mwerũ mwena wa Ruiru. It was actually ũndũ ũrarĩ mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ. No na rĩu no mũritũ. No nĩtũrakĩhoya Ngai atũteithie. We are trying to ask God, telling God to give us strength. Because we don't want to even ask any questions. We just want to be calm and do the burial on Wednesday, Tuesday. Kuringana na family ya Kimani, mutumia wake na mũriũ wake makuire hau hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Inde Kimani ehirwo nĩ mwĩrĩ akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Naivasha. Gũkũ ene ngari ĩrĩa magũthanire nayo makĩhonia nguraro njũru. No nĩtwamenya nĩ careless driving. Dangerous driving to mũndũ ũrarĩ mwena ũrĩa na Subaru nĩ agũkira gĩkĩra barabara. Stretch where the accident happened is so clear. It is so clear on this side. There's an extension of the road such that any of the drivers would have gone gone off the road to avoid a head-on. But we don't understand why both of them were not able to do that. Andu a nyumba na arata no marathi na mbere na gucakaya gũkũ metereire gũkamahurukia mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte hakuhĩ na mbĩrĩra ya ũmwe wao Grace Kimani. Ni ciumia 5 kuma rĩrĩa Grace Kimani ahurukirio, kũrĩa family yake ĩkahurukio wa kerĩ kiumia tũkĩte thutha wa gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kinungi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira.